Thikũ ya kerĩ thutha wa kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima andũ 10 arĩa mendekithĩtio nĩ ciama iria irĩ rungu rwa Azimio One Kenya kuoya mweke wa mũnini wa Odinga, kamĩtĩ ĩno nĩĩrutĩte riboti yao na makamĩneana kũrĩ Odinga makiuga mararigĩrĩirie na andũ atatũ. The panel has recommended 3 names which have been submitted in order of priority. Riboti-inĩ yao nĩ matarĩirie mũtaratara ũrĩa marahũthĩrire makiuga mararoraga maũndũ ta ũkinyanĩru kũringana na ũrĩa gatiba yugĩte, ũtaũku maũndũ-inĩ ma thirikari, ũhoti wa gũtua matua maũndũ-inĩ ma ũteti, kwaganĩrĩrwo kwa o mũndũ na Odinga, na oho ũtaũku wa mathĩna marĩa Akenya maragerera na makinya marĩa mabatiĩ kuoywo. Emphasis was laid on electability, capacity of vote, mobilization, transformative leadership, dependability, political tolerance, and technical expertise in political campaign. Marĩtwa maya mabangĩtwo kuma rĩa mbere nginyagia rĩa gatatũ kũringana na wagĩrĩru wa aya macagũrĩtwo, no kamĩtĩ ĩno ĩkauga ĩtigĩire wĩra wa kũmahithũria kũrĩ Odinga. We're giving the opportunity to the party leader to say the names. Kumanagia na haha Odinga arĩ na ihinda rĩa thikũ nini tu gũkorwo agĩtuo rĩa kenda marũgame nake, itua rĩrĩa abatiĩ gũkorwo aneanĩte kũrĩ IEBC gũgĩkinya tarĩki 16 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.